chini ya minimum wage. Kwa hivyo, our good friends in the private security space, the regulator is here, the Ministry of Interior is here, the Ministry of Labor is represented. We must work collaboratively, working together to ensure that every security company operates within the parameters of the law. Haya, tukihugukira kana tugiikara ciigie uteti ni ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni ateterithitie ati ndari na thina wa kurutithania wira na ciama ingi cia kiuteti kuma gitaro-ini gia Kirimaini. Augite gutire kiama gitari na wiathi wa kurugamia ahitahitaniri iturwa-ini ciothe cia utongoria kana thiini wa githurano kia mwaka ukite. Rigathi kwaragia ri gwake mucii wa Munyoro kaunti-ini ya Nyeri hindi ya giikaro na ujumbe wa atongoria na muingi kuma gicigo ya Subukia. Na mimi nataka niseme hakuna zoning katika area hii na Kenya. Sisi hatuna zoning. Ile kitu hatutaki kupigania ni ya rais peke yake, tunataka tukubaliane. Kiti ya rais lazima tukubaliane. Tuzoe mtumo. Hii viti ingine ya governor, senator, women rep, MP, MCA, hakuna zoning. So wewe kuja, weka mtu hapa Nyeri, weka kila pahali. Lakini watu tayari wameamua chama yao. Wameamua hajaamua. Wameamua. Na wananchi ni watu werevu. Oroho ni ahinyiriire atongoria a ciama iria ciumbite ngwataniro ya mung'ethaniro makorwo magitiga inegene na ithenya-ini riu mekirire kwendia ngumo ya ciama ciao, akiranira ni ekwambika giikaro na atongoria aruna ake kuma gitaro-ini gia Kirimaini na niguo makorwo makihorohia ndugamano iria ithiete na mbere na kwihiriria. Na mimi nataka niende Nairobi baadaye nitafute Justin Muturi. Hii vyama ya hapa Mlimani ni karibu 30. Karibu 16 wamenitafuta usiku, nasema tumesikia umesema utamuomba Justin Muturi atuite pamoja, na wamefurahi sana. Sisi tunataka wale chama yote ya one term ya hapa Mlimani, Muturi atuite zote, tutengeneze coalition ya hapa Mlimani ya vyama ya one term. Na kwa sababu tumetukanwa na Duale, tunataka tukubali hiyo jina. Tunataka tuite the Heina Coalition. Wangapi wanapitisha Heina Coalition? Sasa my brother JB, please convene all of us hapa Mlimani. Kwanza tutengeneze the Heina Coalition. Mafisi wote ya kukula kasongo. Haya, nakuo kaunti-ini ya Naikuru ajumbe bunge-ini ya Naikuru ni manireire mukana wa ciumia igiri kuri gavana wa kaunti iyo Susan Kihika akorwo agitigithia wira maabitha a thirikari yake na aria magumirwo ni cira wa ngukumio. Merite andiki a mohoro ati gavana Kihika ang'athia kana gukinyaniria mukana ucio ni mekumuthuundira ndereti ya kumuhagura kuma wathani-ini, na mĩario yao yukite thutha wa maabitha mugwanja a thirikari ya Naikuru gukorwo magithitangirwo mahitia ma kungumia mbeca cia muingi. Robert Wamaina niwe uri na uhoro makiria. Tariki 30 mweri wa mugwanja mwaka uyu niguo maabitha ngathi ya iguru thirikari-ini ya gavana Susan Kihika manyitirwo ni maabitha kamiti ya kurungiriria mitugo na kuhurana na ungumania bururi-ini EACC magikuruhanio na ngukumio ya kimanjika kia mirioni 120. Ajumbe bunge-ini ya Naikuru matongoretio ni MCA wa ward ya Menengai Wilson Mwangi wa Jeff na Alex Bogwa kuma Lakeview na Ivasha, makiuga matire na mwihoko na maabitha acio mari wabici-ini. Turi bunge turenda kuheana ultimatum ya ati mundu wothe uronekire onoko da provetwo guilty abe ehere nigetha uchunguzi ucio wambe wikwo, na nikio turaheana andu 14 gavana okorwo turi na andu aya wambe meherie. Turie gavana Susan ati andu aya othe maratwario igoti-ini othe no muhaka mehere ofici-ini to mangihota kuruta wira. Tuthire na mwihoko ati andu aya mathi na mbere kuruta wira ofici icio mari ni tugukorwo na bahati ta Naikuru county. Ni ndeto itumurite ndereti hiyo riu ajumbe aya makienda kamiti ya EACC guthuthuria uheani wa kandarathi cia waki wa barabara kaunti-ini ya Naikuru, na iria MCA wa ward ya Rare Njoro Philip Wanjohi augite kuu ni kungi mbeca cia muingi rungu rwa thirikari ya kaunti ya Naikuru ikoretwo ikinyuira kagera. Turia gavana atiriri andu acio othe mabe meherewe ofici-ini ciao pending investigations. Number 2, as a county assembly hebia twekiria cia barabara ta ward ya Rare twekete milioni 14. Program yetirwo G2G
ithuĩ ta assembly nĩ twareganire no twende audit report ya kuonania mbia icio iria ihũthĩkĩte nĩ ward cigana ithiĩtwo tũtagwitũrare na njoro tũtionete mbia icio ikĩhũthĩka na bara nĩ ithũkĩte mũno koguo nĩ tũkwenda comprehensive report ya kuonania ũrĩa mbia icio ihũthĩkĩte ward iria ihũthĩkĩte. Maabitha aya mathitangĩirwo ũhũthĩri mũru wa wabici, ungumania, ũthambia wa mbeca kana money laundering gatagatĩ-inĩ ka mahĩtia mangĩ kĩhĩri. MCA wa ward ya Kiamaina Bahati Paul Waregeka Wambui na Mwangi Mũraya MCA wa ward ya Viwandani Naivasha makiuga Naikuru ndĩrĩ na ũkunderu wa andũ mangĩtungata wabici-inĩ wa mũira arĩa marekwĩrwo ungumania mathuthurio. Susan Kihika ũbatiĩ gũkorwo ũingatĩte andũ acio ũmarekererie thirikari yoe makinya mayo na ti kũmacenjia wabici ĩmwe ũkĩmatwaraga ĩyo ĩngĩ. Nĩ mũndũ athiĩ mũciĩ athiĩ eterere igoti ũrĩa rĩkũmũtuĩra na tũtikwenda kuona itherũ. Rĩu thaa ici harĩa twakinya gũtirĩ kuohera na gũtirĩ gũthaitha mũndũ. Ongorwo matigũkorwo meheretio within 14 days bunge ĩno nĩ tũkuoya hatua ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩ tũrehoya gavana andũ acio ngoro ndakĩrĩ hamwe nao amabute wĩra maikare aside. We gavana no impeachment o mũndũ kaihũ na kwa wende kana ndwende thaa ici angĩkorwo ndũgũkorwo ũrutĩte andũ acio hĩndĩ ĩyo na nĩguo twakwena nĩguo deadline we na andũ aciaku nĩ impeachment. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Ũkimenyaga mohoro ma hinahi na tũgũcokerera ũrĩa kũrathiĩ na mbere o ndagĩka kwa ndagĩka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM kũrĩa kũrĩ mohoro ma kwĩhokeka. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Mũciĩ watu ginotana. Thirikari ĩgĩtanywo gũkarugũria ndereti ya kĩbũrũri ĩgiĩ mwerekera wa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũtirithia bũrũri ũyũ na nĩ thutha wa gũkinyanĩrio kana thutha wa gũkinya mũthia gwa kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 mũingĩ matũra-inĩ no thiĩte na mbere na kũheana mawoni matiganĩte. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mũingĩ ũrakinyĩrĩria bata wa thirikari gũtigĩrĩra mothe marĩa mendekithĩtio kĩoneki-inĩ kĩa mwaka wa 2030 nĩ megũkorwo makĩhingio mbere ya bũrũri wambĩkĩte mũtaratara wa kũhĩmbĩria kĩoneki kĩngĩ, na maratarĩria namba nene ya Kenya matũra-inĩ no iratangĩka harĩ kwamũkĩra motungata ma bata hamwe na indo ta maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao, wagi wa hinya wa thitima gatagatĩ-inĩ ka mangĩ na marĩa marendekithia mambe mahingio mbere ya bũrũri wambĩkĩte thabarĩ ĩyo. Sarume Murugi nĩwe mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Makaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu atongoria na aikari aya marauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 gĩathindũragwo, thirikari ĩrĩa yarĩ ho nĩ yarĩ na mĩbango mĩingĩ ya kũhingia ĩrĩa nĩ hamwe na gũtangĩkĩra thĩna wa wagi wa mawĩra, kuoerera ũrĩmi oro hamwe na maũndũ maingĩ, maũndũ marĩa marauga mamwe matirĩ mahingio na ũguo ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ mahingio. Ũcio nĩ wakuga atĩ nĩ gũkagĩa na kĩgomano kĩnene kĩa andũ othe a Kenya gũcokanĩrĩrio niguo mahote kwarĩrĩria ũrĩa bũrũri witũ ũgakorwo ũtariĩ thutha wa mwaka wa 2030 na mũcemanio ũcio no ũkorwo ũrĩ mwega. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka mũtigaire Mwai wa Kibaki arutire Vision 2030 nĩ endaga bũrũri witũ gũkinyia mwaka wa 30 ĩgakorwo ĩrĩ na maĩ mĩciĩ-inĩ yothe ma mũberethi, gũgakorwo kũrĩ na thitima mĩciĩ-inĩ yothe ya andũ a Kenya. No rĩrĩ maũndũ macio nginya thaa ici matirĩ marakinyanĩra. Ũguo ihoya rĩakwa nĩ kũrĩ andũ arĩa magakorwo marĩ thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa gĩkaharĩrĩrio, reke makamba gũikara thĩ marore nĩ maũndũ marĩkũ marĩkĩtie kũhinga, na akorwo maũndũ macio matihingĩte rĩ mambe mahingie macio. So tunataka president kwanza afanye kazi, ndio hatuwezi sema saa hii tuko na report. Tunataka tuone kazi tufurahie. Ona kũhana oro ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũnyita mbaru mũbango ũcio wa thirikari makiuga atĩ nĩ ũgũteithĩrĩria kuerera mĩtũrĩre ya Akenya othe. Lazima wakati mwingine tuangalie, tuwe na maono, tuwe na mjadala namna gani taifa letu litaenda mbele. Isiwe kila kitu ni siasa. Na pendekezo lake kuunda jopo ambalo litakuwa na wasomi wa aina tofauti kuangalia namna gani kulinua taifa letu. Wakati mwingine lazima tuwe na mjadala wa kujadili namna gani taifa letu litasonga mbele. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, Jetagwo Salume Murugi. Mũthia arĩmi a kahũa kuma
kuma githini kia Wamuguma kaunti-ini Gatundu ya Muhuro kaunti-ini ya Kiambu riu marathie na mbere na gutariria kwaga kuiganira kwao ni undu wa gwikururia kwa uthuthuria wa wici wa kahua na uria wiriga gutabanio kiumia kimwe githiru wici uria wa matigire magitara hathara nene makiria na ni ndeto yumiritie mucamanio-ini wa arimi a githii kiu riri urugamiriri wake ugite ni urikitie kuneana mbica cia kamera cia thiri kuri maabitha a borithi. Riboti ino ya mwandiki witu Wero wa Mwangi tutirihire mohoro maitu ithaa-ini riri ria thaa 7. Kiumia kimwe githiru nirio arimi a kahua githii-ini kia Wamuguma Gatundu ya Muhuro mairwo kahua kao minanda iri ni turia nime na kumatiga mekonotete. Ni ndeto iria riu iratumire arimi metwo mucemanio uria monanitie kwaga kuiganira na makinya maria maratacukio kwitana na aria mamatungirie ngero yo. Njitagwo Pastor Gatiba wa Gitau kuma gukuru buri Gatundu ya Muhuro ndi murimi wa kahua guku githii-ini kia Wamuguma no faina rene twirirwo mundu uria wahingurire gate nigetha kahua kaiywo ri ari wa ku githii koguo heno ndu turahithwo koguo ri ni turarigwo atiriri kahua gaitu ri ni andu aya mayiretia tuhihokeire kani atia guthiete ni maratuhithana ni turenda anja theru nigetha tuhote gucoka mugunda twina kio kinene magwite kwa gukorwo yari jama ya andu amwe kuma githii-ini kiu riu makienda borithi kurigicura kiriga giki ona ihenya unia ya mbere ya keri ya gatatu ya kana kinya kahua konganio minanda iri ri na kithito kararutwo na ngonia gakigagirwo ciande gagithiaga ri gagikonganio ri wira wao wari uri na konganagio atia gagikonganio miharaki ithire makiaria hindi ya mucemanio ucio maugite ati ni moritwo ni hinya ni undu wa kio kia gutwika gia kurira thi tondu wona twathi na mbere na kunwa moko githemba giki ni tukuremwo ni kurima kahua koguo mundu ucio ahingurire gate ri na mundu ucio ari na safi akihingura gate nigetha kahua kaume tondu anja ni yumire kahua kaume irio gate ri niwe matarenda kumbura niwe u koguo arimi turi arakaru na ni turenda tuheo kihoto kiiganu na ni turenda tuheo anja njiganu tutige gutigwo nduma-ini gukiri uguo urugamiriri wa githii kia Wamuguma ugite ni urikitie kuneana mbica cia kamera cia thiri kuri ruhonge rwa borithi aria marathie na mbere na gutabania uthuthuria aria DCI arokira ni atiriri video iyo yothe no kinye kwa DCI tondu utuko hekiru no mundu we andu acio wega kana mundu ukwenda ukuhota kumenya mundu ucio wega ni aroneka ni mundu mari andu gatagate ka andu 7 ya 10 Grifotera shesheni ya kwena Inoro FM kuma Wamuguma Gatundu ya Muhuro ni njitagwo Wero wa Mwangi. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe kisoka sikondwara ni thari ya kurikiria karere kanderere ko kandirehera kandogamia wega na igoro ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku tiganewa kanyorale wa mwana wakwa irale wako rigekera wero-inde ni kurikiria ya ndungata ya Ngai muturi wa muiro mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe muregakirwo ndaregagakihetwo tutiga guthiururuka ugietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa ciringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner.
Ni ũrathumbũrwo nĩ ruo rwa joints, mũgongo ona kana arthritis. Nĩ unĩkĩte handũ o hothe na no ũbatare gũthĩnjwo. Ndũkahĩtũkwo nĩ Free Orthopedic Medical Camp kũrĩa St Peter and Ann Hospital Rwaka Jumamothi ya tarĩki 8 mweri ũyũ wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wone mũtaaramu wa mahĩndĩ hatarĩ marĩhi na oho heo discount ya kũhũrwo mbica na ndawa. Hũra thimũ 0722-150-620. St Peter and Ann Hospital Rwaka. Your health, our mission. Maũndũ-inĩ mothe Ngai mbere. Tũkĩragia tene nĩguo gaũhingie. Na ũhoro wanakinya hau o kiumia rũcinĩ ma tene tũkarokanĩra tũkaigua ũrĩa igũrũ rĩrauga maandĩko marĩa megũtũtongoria tũkeitũrũra mbere ya Ngai tũkĩneana na kũrĩ o Mwathani na tũgĩkwĩhoka na tũgĩgwĩtĩkia tũkambatĩria wĩtĩkio witũ tũkeruta na ngerekano na tũkarika kĩhonoko mita-inĩ nginya tũgaikia matatha ma kĩroho na irathimo kubarikiwa nayo. Nĩtũrokanagĩre o kiumia thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ gĩa Thires, Gĩcunjĩres, Mũhothires, Mategares, Mehiares na Irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mapema ndio best. Wewe gũkagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana kwerwo atĩa ndĩ mwega nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra rĩu nĩ kũrikĩria nĩ gũtwarana hamwe nĩ kũmanĩria nĩ gwĩkĩra na hinya kwanyu gũhana atĩa kwĩna heho kũmwe kũrĩa kũngĩ riũa kũrĩa kũngĩ mbura Ngai arogathwo nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo na gũtũhe kanya na mweke ũngĩ tũkomane na tũrikĩrie hamwe na tũmanĩrĩrie hamwe na twĩkĩrane hinya Ngai ũyũ tũmwĩhoke na tũmwende na tũmwĩtĩkie na tũmwĩrekererie na akĩoke na tũrũĩrĩre na tũtongorie na tũmenyerere na aikare na ithuĩ na twarane na ithuĩ ona mweri wenana rĩu nĩ wĩkĩte wega nĩ gũka tũnyitanĩre maandĩko moiga rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai akoragwo ho rĩu Ngai haha kanitha-inĩ wa kũrikĩria ũka ũcemanie na Ngai na ũngĩrikana tũinaga wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke na tondũ nĩ ũgũcemania na hinya wake ũrĩa tũkũrĩkĩrĩria kanitha wa kũrikĩria nĩ ũkorwo wona wega na ũtugi wa Jehova. Karibu sana kuria kwa SMS ni 22989 kuria kwa X ni @Inoro kana @Muturu wa Muiro kuria kwa Facebook ni page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro blessed and favored kuria kwa YouTube ya Inoro FM wa TikTok ya Inoro FM ona ratuma SMS wewe silent listener karibu tutwarane hamwe na tumaniririe hamwe mweri wena na turathie tukiroraga cia mweri uyu wa kanana ni na cia mweri uyu wa kanana turorete riu already kenda tutigetie iria tukurekereria nacio ithatũ muthenya wa umuthi na nĩ harĩ ya 10 assist others nĩ gũteithia arĩa angĩ uteithagia andũ arĩa angĩ unasaidia wale wengine ambao wanahitaji kusaidiwa na nikio gĩthoma Galatia 6 mũhari wa 2 maandĩko moigaga hũthanagĩriai o mũndũ na ũrĩa ũngĩ maũndũ marĩa mamũritũhagĩra nigetha mũgĩka ũguo mũhingagie watho wa Kristo atĩ mũhũthanagĩrie mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ marĩa mamũritũhagĩra maũndũ marĩa mamũmakagia maũndũ marĩa mamũnogagia mathĩna nigetha mũkorwo mũgĩka ũguo rĩ nĩ mũrahingia watho wa Kristo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũteithagia arĩa angĩ nĩ kũrũmbũyagia arĩa angĩ ni ũkũririkana Mũsamaria ũrĩa mwega twĩtaga the good Samaritan arĩa angĩ othe moka nginya andũ adini makahĩtũka mũndũ wahũrĩtwo nĩ ũkũririkana arĩ rũgendo-inĩ agĩthiĩ Jericho na nĩ atĩ Mũsamaria mwega agĩũka na akĩmũteithia na akĩrora maũndũ make na akĩrũmbũiya maũndũ make ona to ũguo ningĩ andũ arĩa angĩ o matiarĩ na wĩra wake no Mũsamaria ũyũ mwega akĩonania kũhingia wendo wa Ngai na njĩra ya kũhũthĩria mũndũ ucio wahũrĩtwo nĩ mĩkora mũrigo ona mũtũrĩre ona gũtigĩrĩra maũndũ make nĩ magĩrĩra nĩ gwathiĩ wega na nĩkĩo no gĩthoma Mathimo 11 mũhari wa 25
yaragia uhoro wa ate wa ngoro ngamini nĩ kũnorio arĩnoragio na kũrĩ gatagata-inĩ ka macio nĩ atĩrĩ no rĩo kundanagia maĩ we nake no arĩkundagio. Teithia andũ arĩa angĩ brother, teithanagia, rũmbũyagia arĩa marabatara ũteithio, mateithagie mweri-inĩ wena na teithia mũndũ wĩna ibataro, teithia mũndũ ũbataire gũteithio, teithia mũndũ ũbataire kũhũthĩrio mũrigo, teithia mũndũ na ũkorwo tu mũndũ arabatara mahoya akwĩra mũhoere rĩ unairu ĩta Ngai mwĩre ririkana ng'ania wa ng'ania, ririkana mũndũ ũyũ, mũkĩre mwathani muonekanĩre kuo na kuona kũhũthanĩria mĩrigo yona gũkoragwo ũgĩikara thĩ ona ningĩ ũgateithanagia na ũgĩteithania rĩ ndũgetagĩrĩre kũrĩhwo ũikare ta thweri. Matwĩraga atĩrĩrĩ tenda wema nenda zako ĩka wega ũcoke wĩthiĩre nĩ ũkarĩhwo. Ithuĩ ona kĩrĩkanĩro gũtirĩ mũndũ wĩtagwo Korinelio thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo akĩrwo nĩ mwathani nginya mahoya make nĩ maiguĩkĩte tondũ ngumo yake nĩ yakinyĩte. Ũndũ arĩ mũndũ wa ngoro ya ngamini, arĩ mũndũ mũteithia, nĩ ateithagia andũ, nĩ arũmbũyagia andũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mweri wenana assist others, teithia arĩa mabataire gũteithio. Ona watoro wa mathe haha kamami atĩ ũrĩa wothe ũkundanagia maĩ ũrĩa wothe ũkundanagia kĩuũ ule wote anayekudania mawamba hata yeye atakundio mawamba atasaidia. Cornelio, y mundo le acudanagia, toma.
kundio tumae mundu ekaga ndu mwega ona kenya ekirwo ndu mwega Doria kuranagia tumayo nake ni agakundio ni thimo 1125 uthanagiriai mirigo aria mabataire kuhuthirio na uguo ni kuhingia watho wa mwathani agaratia ithathatu muhari wa igiri teithagia aria angi teithagia aria angi thengio muno Kamatha aka wa toro wa matha mitambo-ini ya Inoro FM ndona nginya Mirika Shelton na Mirithu ona Richo Jego na Zavashino me mwathani agocwo maundu-ini mari mothe ona team president Favored othe na waona nginya bro wa pipeline ya Jerari mitambo-ini pipeline stage mpya street makiendia nguo irogorwo kurwagira mwari wa gicuki thengio na Charles Mutura na CEO Jack Motors na Pius Kagucia asante sana na Olivia Kevas asante sana na Wamari wa iria-ini Kagarari thengio asante sana ona Judaitin Muras asante sana tukira mwathani ni wega tukira mwathani ni agireire tukira mwathani ni mwihokeku Samori Maina mataiganariria ni Basha na Esa wa Kairo kwerwo atia Joani shi kegwa mamake Taraji aitaga na Eve Girl arajirona kiari mitambo-ini na Jora Muboro ni ndakuona thengio asante sana tugithi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani ona ni ndona Buru Matigari nyina wa Ndirangu na geithia Purity Kavacia geithania nyina wa Ndirangu kuria kiumbu-ini wa Ndura ndakuona Jambo wa Matugutano ona mundu gwitwo Elija wa Ngari wa kuria PCA Kangemi ona ndagitari Kamau aranetio muthi ni birthday yake happy blessed and favored birthday ndagitari Kamau araneti Dan wa Wandu wetereria kurikirio rathimwo muno ni mwathani na Juria wa Neto ni ndamuona kijira pore kwe bari ya Moses Kinyanjui Neto matigitwo ni Jerry wa Kinyanjui pore sana ona family ya John Mugia wa Kariuki Jomuka Mrs Mugia na family ya kuporeni riu mutigitwo ni Mr Mugia na umothe macaka mekoro kuria PCA Sociani kuma themwe rucio PCA Unity Sunday thaa kenda na nuthu Memorial Service PCA Unity John Mugia Kariuki athikwa muthenya wa Tuesday kuria gwake mucietie kunu Deya kuria mwena wa Limuru na no turathi na mbere tukiraga mwathani aturirikane na aririkane andu ake ni tondu ni mwega na ni mwihokeku no igua matha mugatha na undu ningi wa keri kana ya keri ina niyo ya 11 riria turorete wiki ino yothe ni ati ya keri muthenya wa umuthi na ni ya 11 always give thanks mahinda mothe ucokagie ngatho ukera mwathani ni wega cokagia ngatho maundu-ini mari mothe turia Paulo andikiirie Thesalonike marua ma mbere murango wa 5 muhari wa 18 kimera cokagia ngatho maundu-ini mari mothe gwi kwega gwi kurito gwi kuhuthu kwina thina kwina mbia gutari ona turi haru ona ria tuhonete twina ugima wa mwiri tugitura na tugiikara mwathani araturirikania tutwike andu a gucokia ngatho mwandiki wa Thaburia 103 ambagiriria ngoro yakwa gatha Jehova gwata kiria githiini wakwa na ndukanariganirwo ni wega no mwe mwathani anagwikira ikarathi brother na sister taririkana andu aria 10 mahonirio maku mahonio ri ni gukena ri ni maririkania gucokia ngatho hasha no umwe tu okire akira mwathani ni thengio akioria cia ngiri tondu muma 10 ri kai guthire atia kuhonio na gucokia ngatho gwake guke mutu wa mundu mugima murona mwari wa ithe withu twika wa gucokagia ngatho iona wekirwo na kaundu kanini ukaiga ni thengio na ni thengio kuri Ngai ukera mwathani ni wega cokagia ngatho
imera-inĩ ciothe mahinda-inĩ rĩrĩa kĩmera kiumĩtie na kĩrĩa gĩtoimĩtie, rĩrĩa gwĩkũritũ na rĩrĩa gwĩkũhega, tuĩka mũndũ wa gũcokagia ngatho, tuĩka mũndũ wa kugaga nĩ wega, tuĩka mũndũ wa gũkoragwo hingo ciothe nĩ aracokia ngatho. Na nĩ atĩrĩrĩ, ona no mũthenya rĩ, no umage na karisti ũkandĩka ndĩrenda ũmũthĩ ndĩna ngatho ici, ona ũkĩo wĩraga atĩ rũciinĩ ũmũthĩ rĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maigana, ũgakĩmandĩka mũthenya gũgĩtuka rĩ nĩ njokirie ngatho nĩ maya na maya na maya na maya na maya. Ũkoima na listi ya gũcokia ngatho, ya kwĩra mwathani nĩ wega, na kwĩra mwathani nĩ thengio, wĩra mwathani nditiga kuga baba, nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere yore ngũĩ, nĩ ndacokia ngatho mbere yaku kiugaga nĩ wega tũrahoro ũguo, na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete. Ino gacokia ngatho ukenete muno muno makiria. Mũtungatĩri wa Kamau wa Family Hope kũrĩa Kiambu Town, njĩraga Jehova nĩ wega kwa mambo yote. Eni nathenya gĩtigia 22 nĩ kũrikĩria njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu ha mũiro na gũtangĩrĩigwo igĩrĩ gũkwĩra always give thanks. Cokagia ngatho mama Karibu ya Habibu Roja wa Nyama, Mheshimiwa Jeremia Themedwe KE Mofaya.
nyamukire maria maroka angikorwo maroka either mari mega kana mari moru nigetha Ngai ambarario wacha yakuje reke matukore guka PC ni waigua ndereva munene wa Embasava asanti sana na Riz Kamau thank you so much tugithina mbere acio ni team president favored asanti sana na maina wa charity ndereva nene agatura Viripu Jogo Muriithi Shema kauria Johnny Gari wa Hema kawa West Sunset wa Matara gatirago wako uria gugwitwo wa Njohi ona John wa Kahedman thekio muno makiria asanti sana tugithie na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na kwiraga mwathani ni wega maundu-ini mari mothe mwaniki Thuita ona we ni ndakuona na Kanyoroti Bora Musafa wa Garari ganduka-ini thekio muno ona Njuguna wa waziri wa Kinyona thekio Josephine Kahora asanti sana ugeithike na urathimo ni mwathani tugitwara na wega na muthuri Tikoigi wa Nduhu ni ndakuona asanti sana na kwira mwathani ne mani agireire ni mwihokeku ni mutugi na Panueli wa Inaina thekio muno tugithi na mbere Queen Ruse wa Irimo thekio urathimo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega na ngeithanirio kuria PCA Naivasha South Lake Parish kuria kwa mutungatiri Dorcas Kuria muthenya wa Sunday mena igongona ria anniversary ya kuma parish ya turona gucokia ngatho Sunday no kuria PCA Mirera Church na igongona rikambiriria thaa 3 na ndarikia kanitha wake Murikia Inoro kou ni kuo ngathi guhunjia Sunday ino Mirengo iri wa Kivenda kuona na Waweru wa Iria ni ndakuona urathimo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega ona hena family ya Steven Kamau Kahoho muru wa Wangeri ni ahurukite ni wa kuria Mutuya agathikwo Saturday no mweri 8 kuria Mutuya rohuruka uhoro poreni sana aria maragerera mahinda maritu aria mutigitwo ni andu anyu Ngai amumiriria muhe thayo wake amuhe hinya wake amuhotithie amuonekanire na twarane na inyue maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona ni Dona wa B Ayaya korate wa Bosco utoire atia wanjira we mitambo-ini na ni ati geithie your mom ari kuria Kino etagwo nyina wa B na etagwo wa Gatho niguo eni ageitheke muno wa Gathoni wa B eni ageitheke muno nyina wa B na wa B ukigeitheke muno no rathimo na ugeithanarie Fish Fraternity yothe na ugeithio na Team Tourist Girls othe eni na maundu moke memega muno makiria ayayaya gukureke ngwire kwagiririo muthi koroima wa Buru it is coming out Buru mwaki wa kiroho tuhurutere rukae kuhora na nigetha maundu magire na Ngai agocwo na kumio na barario riu twi ya muthia mweri wenana guikare uria guikaire na gukorwo kuri uria guikaire anticipate God blessings irigirira irathimo cia Ngai irigirira wegia na kirigiriro ati ni ukurathimo ati ni mwathani ni ugucemania nake ati ni ukuonana na kirathimo kia Ngai na nikio Paulo akiandikira Efeso thiini wa Efeso 3:20 aroiga na riri we uri uhotaga gwika maundu na agakiririria muno maria mothe tuhoyaga na maria twiciragia ni undu wa uhoti wake rutaga wira thiini witu ri obe uciarogocwo thiini wa kanitha na thiini wa Kristo Jesu o nginya njiaro-ini ciothe tene na tene imeni riu haria turekira kini atiri uri uhotaga gwika maundu na agakiririria muno maria mothe tuhoyaga na maria mothe twiciragia uria wina uhoti gwika maundu macio thiini witu irigirira kirathimo ni tondu mwathani ni arathimaga andu ake mwathani ni ahotanagira andu ake mwathani ni arumbuyagia andu ake nduririkane mutumia uria hari wa Ndigwa no nagicokaniria mitungi aroketa gutahwo be akire tu na kirigiriro na kirehe mitungi maguta kambuni ya mbere ya maguta kihigurwo kwa mutumia ucio wa Ndigwa murona mwari wa ithe witu irigirira Ngai ni agwika maundu manene mweri wenana niguo ndirakwira irigirira mweri wenana okorwo imuraru Ngai ni okuhonia irigirira mweri wenana ni ukuona wira irigirira mweri wenana ni ugutoria irigirira mweri wenana mirango ni ukuhingukira irigirira mweri wenana biashara na riera ria biashara ni rikuhagira irigirira mweri wenana maundu maku ni mekuhagira irigirira mweri wenana Ngai ni agukurathima
Ngai nĩ ũgwĩkĩra maingĩ na manene ona atarĩ mwana nĩ ũkũhe ona nĩrĩgĩrĩra mweri wenana maũndũ maku nĩ megũthiĩ wega ĩrĩgĩrĩra mweri wenana ona mbia icio harĩ gũikuma nako God will make a way ĩrĩgĩrĩra tu rĩu wĩra waku rĩ nĩ kwĩharĩria kwĩgwatĩra kĩrathimo icio cia Ngai ona no wĩinage ũhorerete mwatha nĩ hanjĩrĩire ira thimo nyingĩ ndĩho kaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe ĩwĩrĩgĩrĩre mwathani nĩ egũkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru tugakiuga ithuothe amen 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 na rĩo rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ rĩgocwo na rĩa mbarario nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arũmbũyagia andũ ake na nĩ amahotanagĩra na nĩ egũkũhotanĩra o nawe na nĩ egũgwĩkĩra we mweterere no mwĩhoke nĩ tondũ ũkũrathimwo andũ moige nĩwe anga tiwe nĩwe nawe tu mũrakanu auge nĩ niĩ kana tiguo Regina Wanga nĩwe yeni ũkũrathimwo andũ morie watu binotana wanawe waladimo nyomerimo biashara yagera siapa idoga siaga kuigatuo oge ng'ombe ona bolio igano kwaba ukobanagera kiria giothe yaga nĩ ũkũheo na no mekung'otha nĩ ũkũrathimwo andũ morie
nĩ ũkũrathimwo andũ morie ũyũ nĩwe anga tiwe. Ngai ũcio hotaga gwĩka maũndũ manene makĩria ma marĩa ũngĩciria na gwĩcũrania ũhoro wamo. Arokinyeria kĩrathimo gĩake na gwĩkĩra maũndũ mega. Bishop Cijigo nĩ ndakuona ũranjĩra Geithie Grace Wagana ndĩmũhe pore nĩ gũtugwo nĩ mũthuri wake Baba Kĩng'ori. Pore sana ndona mũtungatĩri mũthũi wa kũrĩa PCA Baraka Parish. Ngai yake jari muhanire pore kuri family ya Reverend Ritho nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wake Lilian kana Mama Joel na mahoya na mathiko nĩ rũcio Friday mweri mũgwanja kũrĩa Burugicua Primary School na athikwo mũgũnda-inĩ wake Congasis akĩnjĩra njĩre pore ciana ciake Joel Jeremy na Wambũi nĩ iba yaku kũrĩa Naikuru. Pore sana kuri family ĩyo. Rĩu ndĩrenda ngũhoere cũcũ Arũhiũ ndakuona wĩ kũrĩa Boston. Mwathani Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha nĩ watwarĩria na nĩ ũtwarĩirie na njĩra nene mũno ũrĩa mweri wena no kwenda tũtũre na tũikare Mwathani na watũririkania mũhũthĩ tũteithagie arĩa angĩ Mwathani Ngai ona ningĩ hingo ciothe tũgacokagia ngatho na twĩrĩgĩrĩre irathimo noguo nĩguo tũgwĩka tutongorie tumenyerere tureithie nĩ twahera tũmbũra mehia na mahĩtia maitũ tũrekere rĩu maũndũ maitũ mothe twamaneana na kũrĩ we Ngai ona ma mũtũrĩre ũyũ ona kũrĩ na ũritũ ũrĩa wĩkuo nĩ tondũ we nĩ ũhotaga nĩ wĩkaga makĩria ma maũndũ marĩa tũngĩciria na tũngĩhota ngĩũke no twĩkĩre no tuonekane ũtũrũmbũie ũtũmĩrĩrie ũtũhonie ũtwĩkĩre hinya ũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ũtũthondekere njĩra ũrũe mbara citũ ciothe ũtwĩkerie magaro na ihũndũkĩro ritũ ũhonokie arĩa matahonokete na manokete matũrie kĩonoka ntha wa kũririkana ndungata ciaku rĩu ona arĩa menja wa bũrũri maririkane bũrũri ũyũ na maũndũ marĩa mekuo na mabataro mothe gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro Mwathani ũtũ tuge nacio no tuonekanire na mĩciĩ itũ Mwathani ona maũndũ mangĩ maritũ maratũthĩnia ũka Mwathani na nĩgetha wĩonanie mbara citũ na mathĩna maitũ mothe twamarekereria na kũrĩ we Ngai ona tũteithie gũkwĩhoka na kwĩnduma tũrũmbũie tuonekanire tũtongorie tũmenyerere mweri wena no twagĩrĩre na mũtũrĩre ũtwagĩrĩre ũtũigue Mwathani Ngai twagũthaitha na wega waku ũtũigane ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha ũtũme tũgĩe na tha ũtũnyite na guoko waku kwĩ hinya Mwathani no tũhotanĩre Mwathani no tũthondekere njĩra kũrĩa gũtarĩ mũtũrĩre wagĩre na maũndũ maitũ magĩre ona ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe tũkĩhoya ona tũkahoera ino ona tũgacokia ngatho no rĩrathime na othe makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa ndũgatũhĩtũke harĩ macio twagweta matanagweta tũhingĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 kĩrathimo kĩa Jakubu kĩrathimo kĩa mũndũ ũyũ nĩ Bishop wa Shira wa Rũkemi kĩrathimo gĩaku Mũrungu gĩikaraga thĩinĩ wa mũndũ gĩtionagwo na gĩtirĩ nyitĩro mũndũ athamathamaga nakĩo kĩrĩo thĩinĩ wake akinya werũ-inĩ kuraga na gũkagĩa irio ĩno Labani ndamenyaga kĩrathimo kĩa Jakubu gĩtiarĩ mayũ-inĩ make kĩarĩ thĩinĩ wa Jakubu no Labani ndamenyaga kĩrathimo kĩa Jakubu gĩtiarĩ mayũ-inĩ make kĩarĩ thĩinĩ wa Jakubu na kĩrathimo kĩu kĩa Ngai nĩkĩo rĩu ngwenda gũgũtigĩra Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha arokũririkana arotwarana nawe aroikara nawe arothiĩ nawe mweri wena no kwagĩre na maũndũ magĩrĩre na gomane na mabataro maku na kũrĩithagie na kũrũmbũyagie na kũrũhagĩrĩre na kuonekanagĩre na kũhotanagĩre akũhonie akũhe hinya na gũteithie gũtũra na gũthiĩ na mbere wega ona mũtũrĩre waku na maũndũ maku mothe na mabataro maku mothe amarũmbũie rĩu naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtarĩ ũikaragia ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare nawe kĩgĩe nawe gĩtwane nawe kũrĩa ũtukũ kũrĩ mũthenya wĩ wĩra-inĩ wĩ mũciĩ wĩ rũgendo-inĩ wĩ bũrũri-inĩ wĩ nja wa bũrũri kũrĩa guothe ũrĩkoragwo kĩrathimo kĩu nĩ gĩaku na njiarwa ciaku rĩu o nginya tene na tene amen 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 na nĩ ndakena nĩ gũikarania nawe njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na Sam Njũgũna nĩ aroka ikĩhanda thaa 8 nĩgetha akorwo agĩtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo nake Jomo wa Nyathira woza
Ni ukorwo guku karibu sana. Woza ndungata. Woza rada. Safi. Rada ni safi. Rada ni safi. Wewe unakuaga na mtaratara ile. Na kupeleka na Rieng. Ile ya origi. Umekaa mkutupeleka na Rieng maze. Nimedonjo manze. Uko Dakas. Niko Dakas. Karibu sana. Asante wega. Oh yes. Ndai kinyoro wega. Niguo. Na ndakora muthuri ule muraya haria. Gutosa mjuguna. Tuma nake haria ngimuria. Ni ndokira rucine ri. Okay. Usakadira atheka tondu reke ngure itietaga ria ngi wa mutiri. Ti muraya. Samu ngiatura kana we murai utigana Samu. Samu asa atigana Samu. Samu he is created in the image of God. Yes. Takuthagia andu atitokanira. Weri. We andu aria araya mangeigua we no urugame hau. Tarigio we mudaki ni ndahitia. Na ni complexion yako. Atio muhaka otidio kiuga. Okay, ndaikora Sam. Ni Sam jogona to muhaka otidio kiuga ati ndi muiro. Otidio gikinjira ati maundu ni kuronekana niguo kuri. Maundu mangiri. I withdraw my sentiments. Yes. Thank you. Ni ndacererwo hakwa mucie. Ngihita mbuku. Niguo na irora andu ahota kuhunia. Atiko kuhunia ni riri. Sojo uri rakagira gwitu geti-ini ri. Ndauma kuo. Ndari ukaima soja meku. Gija haria geti-ini matakiri haria soja geti-ini. Ni mathire. Ku kari ku mari. Me ukawa state house. Na gwatuika mu marihe wega. Nimo gukorwo mwatira mariha wega. Sam niguo kuratuika. Tekera Sam haria. Ni akire guo. Sam kama soja meko. Toginya haria geti-ini mundu araingira free. Kituge maumanagia thikia. Mugerere maumanagia thikia onao. Riu ni megugukite nyumba-ini ya thamaki wa bũrũri. Ya thamaki one kana ni megugiturangira wega. Ni megwititwo ni munene. Kituge oguo. Ithu tugetwo ri andiki. Amohoro ndi mwandiki wa mohoro. Ugathi we wika. No aria ndakora aria ndungikogu ndakora aingiri. Ai aingĩ ona ti masoja. Na bogu akire kwathire. Na ndahiyo kogu ndacambari ra Gondo. Ona Gondo ni nganga wajoroge nduramuona guku. Ona nganga wajoroge nduramuona guku. He mundu ndora bikirite. Nganga wajoroge nduramuona guku. Gondo ni ndari guku. Ucio ni bogu ndari guku. Kamati kurora go ibande. Ona mugikunjo ni athire. Mugikunjo. Mugikunjo ni senior. Ukijo athire na rivari. Mugikunjo ri na ngathire kurugamirira kambuni yake. Auge na kambuni yake ya rangiri. Mugikunjo ndangeuga biriki. Mugikunjo ni hili anaingira. Ni ndono nake ni araingira ngĩcia nĩ kwa kiuma. Mugikunjo. Haya. Mugikunjo ndona akĩingira. Mugikunjo mauma kuria ni murangiri. Nĩ ũkatereta gĩthithi kana no ũrĩa. Ritho rĩrĩa njikia harĩa rĩ. Ona mũngani ndiramenya harĩa njĩra. Ona mũngani agũthiĩte. Okay. Itu tutigutenderia na gukioka ni makirirwo maundu mega. Nyoga na wakiaria mbuko kariha waku wega ndagagitagirwo gitoro gatiga mbuko. Kwa we wakwa erihaga na mbuku. Kavanyama. Bombera mohoro. Thank you Ndungata. Thank you. Bye bye. Noro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Noro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 mwaka umwe tu mbere ya ithurano cia mwaka ũkĩte ũteti kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a gĩturwa kĩa ũgavanarĩ nĩkĩo kĩgucĩrĩirie ũrugarĩ mũnene na nĩ gũkorwo atĩ gavana wa ihinda rĩrĩ Anne Mũmbi Waigũrũ nĩ egũkorwo agĩtiriha itĩna rĩake rĩa ũtungata wa matĩna merĩ na namba nene ya ateti kaunti-inĩ ĩyo nĩ yambĩrĩirie kwarĩra ndama ciao na kwĩgiritania na ciama itiganĩte marĩ na muoroto wa gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu na hamwe na ciama iria igucĩrĩirie namba nene ya ateti nĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA hamwe na kĩama kĩa DCP ateti matiganĩte magĩtanya gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa ciama icio
Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro makĩria. Rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtigarĩtie makĩria mwaka ũmwe, ateti no mathiĩte na mbere na kwarĩra ndama. Ndĩmwĩra ndathomeire Kamũirũ primary, ngĩthomera Kamũirũ secondary, ngĩvĩtũka ngĩthiĩ university ya Nairobi, na kũu nĩkuo ndathomire ngĩtuĩka injini. Nĩ sasa mũndũ kũrĩa athomagĩra arute maratathi ma nĩ sawa twavota kuma karaĩ-inĩ tũingĩre mwaki-inĩ. Kaunti ya Kirinyaga arĩa maravuranĩra iturwa cia ungavana no mathiĩte na mbere na kwĩumeria. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ ugĩte ndegũkorwo agĩthama kĩama kĩa UDA na kĩrĩa kĩnyitaga mbaru thirikari ya William Ruto. Andũ acio maramwĩra nĩ akara kamwe, takorwo nĩ arũme na atumia mangĩtiga gĩtĩ kĩao gwĩka by election kũndũ kũrĩkũ. No thaa ici mokamba kuga nĩ akara kamwe, no mũico wa mweri makĩrĩva mũcara marĩvaga wandĩkĩtwo UDA resort slip yao. No anyita matigĩtanĩrie mwana na gĩtarũrũ akorwo kuma na gĩtarũme. Nake ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia kaunti ya Kirinyaga Purity Wangui wa Ngĩrĩci ugĩte erekeire kwa Munyoro thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP. Mkituona hapa mimi ambaye nasimama kiti ya gavana wa Kirinyaga, I look forward to continue working with you as a family. Na pia ningetaka pia mimi niseme kwamba hii ni kanisa yangu, huyu ni provost wangu, na pia mimi ni wa kanisa ya One Term, na tunasema lazima Kasongo the betrayer aende. Pia mimi naangalia kuingia hapa wa Munyoro. I'm on my way there, so I know these people will mtatu welcome ndio tuweze kushindana on a level playing ground. Gĩtarĩ araragiria mwena wa Kĩrũgũya kũrĩa mwaka wa KMTC ũrathiĩ na mbere, huku nake Wangui akerĩria mathiko-inĩ mwena wa Kĩrũgũya. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ aitũ, ndĩngĩoya kara kau kau nĩko kaũndũ karĩa kavũthũ, nĩ sawa, no nyamũ ĩno no kũrũgama ĩngĩrũgama. Nĩ mũkwenda thiĩ maũndũ macio? Mwendete mũtikariganĩrwe nĩ Wangui wanyu, tondu Wangui eciragia ũhoro wanyu na ũrĩa Kirinyaga witũ ĩngĩthiĩ na mbere. Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na rĩrĩ thirikari ĩtanyĩtwo gũkarugũria ndereti ya kĩbũrũri ĩgiĩ mwerekera wa gũkinyanĩria kĩoneki kĩa bũrũri kĩa mwaka wa 2060. Mũingĩ matũra-inĩ no ũthiĩte na mbere na kũheana mawoni matiganĩte, na kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mũingĩ ũrakinyĩrĩria bata wa thirikari gũtigĩrĩra mothe marĩa mendekithĩtio kĩoneki-inĩ kĩa mwaka wa 2030 nĩ makorwo makĩhingio, na mũtaratara kana maratarĩria namba nene ya Kenya matũra-inĩ no maratangĩka kwamũkĩra motungata ma bata hamwe na indo ta maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ, hinya wa kũhũthĩka kana hinya wa thitima gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, na marĩa marendekithia mambe mahingio mbere ya bũrũri wambĩkĩte thabarĩ ĩngĩ ya kũgacĩrithia ũthii wa na mbere. Maranĩirie na mwandĩki witũ Sarume Murugi. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, atongoria na aikari aya marauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 gĩathindũragwo, thirikari ĩrĩa yarĩho nĩ yarĩ na mĩbango mĩingĩ ya kũhingia, ĩrĩa nĩ hamwe na gũtangĩkĩra thĩna wa wagi wa mawĩra, kuoerera ũrĩmi oro hamwe na maũndũ maingĩ, maũndũ marĩa marauga mamwe matirĩ mahingio, na ũguo ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ mahingio. Ũcio nĩ wakuga atĩ nĩ ũkagĩa na kĩgomano kĩnene kĩa andũ othe a Kenya gũcokanĩrĩrio niguo mahote kwarĩrĩria ũrĩa bũrũri witũ ũgakorwo ũtariĩ thutha wa mwaka wa 2030, na mũcemanio ũcio no ũkorwo ũrĩ mwega. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka mũtigaire Mwai wa Kibaki arutire Vision 2030 nĩ endaga bũrũri witũ gũkinyia mwaka wa 30 ĩgakorwo ĩrĩ na maĩ mĩciĩ-inĩ yothe ma mũberethi, gũgakorwo kũrĩ na thitima mĩciĩ-inĩ yothe ya andũ a Kenya. No rĩrĩ maũndũ macio nginya thaa ici matirĩ marakinyanĩra. Ũguo ihoya rĩakwa nĩ kũrĩ andũ arĩa magakorwo marĩ thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa gĩkaharĩrĩrio, reke makamba gũikara thĩ marore nĩ maũndũ marĩkũ marĩkĩtie kũhinga, na akorwo maũndũ macio matihingĩte rĩ mambe mahingie macio. So tunataka president kwanza afanye hii kazi, ndio hatuwezi sema saa hii tuko na report. Tunataka tuone kazi, tufurahie. Ona kũhana oro ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũnyita mbaru mũbango ũcio wa thirikari, makiuga atĩ nĩ ũgũteithĩrĩria kuerera mĩtũrĩre ya Akenya othe. Lazima wakati mwingine tuangalie, tuwe na maono, tuwe
tuwe na mjadala namna gani taifa letu litaenda mbele, isiwe kila kitu ni siasa. Na pendekezo lake kuunda jopo ambalo litakuwa na wasomi wa aina tofauti tofauti kuangalia namna gani kuliinua taifa letu. Wakati mwingine lazima tuwe na mjadala wa kujadili namna gani taifa letu litasonga mbele. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, jetagwo Salome Murugi. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna.